Mweri wa gatano mwaka wa 2018 niguo Eileen Muthoni ambĩrĩirie kũgũmĩrwo nĩ mathĩna matiganĩte ma mwĩrĩ ta gũturwo nĩ mũtwe, kũimba magũrũ na kũnogerera, no na thengia yake gũthiĩ thibitarĩ-inĩ itiganĩte mathĩna ma no mathire na mbere kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩeri 6 amu ndagĩtarĩ matiamũhea maumĩrĩra marĩa magĩrĩire. Kutoka kwa kitanda nilikuwa nalemewa, mamangu anakuja ananisaidia, lakini kukula ndio ilikuwa shida kabisa. Hiyo ugonjwa inamaliza appetite kabisa na inakumaliza hadi nguvu. Sasa ndio tukajaribu kuenda hospitali nyingi sana. Tukienda general, misdiagnosis, naambiwa ni amoeba, H pylori. Twathiĩ thibitarĩ agatuĩka nĩ igunyũ, kaheo ndawa. Tukiambĩrĩria gũthiĩ ũguo, agĩthiĩ akĩhotagwo ndawa icio nĩ gũthiĩ ciathiĩ ikĩmũthũkagia na tũtiagĩkĩmenyaga tondũ tũtiakĩmenyaga nĩ thĩna ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, until onekire ni kidney failure January 2019. Kĩambĩrĩria kĩa mwaka wa 2019 Muthoni nĩ athire thibitarĩ ĩngĩ ngũrani na iria athiaga, na hau niho ahirwo maumĩrĩra make, ndagĩtarĩ akĩmwĩra higo ciake nĩ ciambĩrĩirie gũtiga kũruta wĩra, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ambĩrĩrie gũthambio thakame maita merĩ o kiumia amu nĩ ahinyĩrĩrĩkĩire mũno. Safari kaanza hapo, ndio nikaambiwa lazima dialysis nifanywe, na dialysis nikaanziwa, na pia damu sikuwa nayo, so lazima ningewekwa damu kabla nianze dialysis. Ona thengia ya Muthoni gũthambia thakame kwa ihinda mwĩrĩ wake ndwacenjagia, na ndagĩtarĩ wake akĩmwĩra no mwaka heo higo amu ciake nĩ ciatigĩte kũruta wĩra, na hau niho mũrũ wa nyina nake amũheirie higo yake ĩmwe. Daktari akaniambia lazima nifanywe transplant. Hiyo ikanishtua. Mimi nilikuwa nakataa, lakini nikaambiwa ni lazima ndio nirudi maisha yangu ikuwe sawa. So ikabidi nianze kutafuta donor. Brother wangu akajitolea akadonate kidney. Ona thengia gũkorwo mathĩna maingĩ ma mwĩrĩ marĩa mamũgũmĩire nĩ mathirire, rĩu atigĩtwo na gĩbarũa gĩa gũtigĩra nĩ anyua ndawa o mũthenya cia kũmenyera mwĩrĩ wake na oho arore kĩrĩa ararĩa, akĩongerera atĩ gĩbarũa gĩa kũgũra ndawa ici gĩtigĩtwo bamĩrĩ yake, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmahinyĩrĩria. Ndĩrĩ na resources mũciĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ cingĩrũgamaga, tondũ hingo ciothe kĩrĩa mwanyita mũikaga mũtuĩte nĩ cia ndawa, nĩ tondũ nĩ arahũthĩra kuma 40,000 every month, na ona ũngĩkĩrora no one tũtingĩkorwo tũkĩona mbeca ta icio na tũrĩe na tũnyue. So nikio tũrathiĩ tũkahoya rĩu ũteithio tondũ nĩ tũkinyĩte handũ tũgakinya mũico. Kũndũ gũkũ kwarĩ kinya ngari gũtirĩ, mĩtĩ gũkũ nĩ gũcuria tũcurĩtie, goka kagũrũ nĩ mũndũ. Wale patients ambao hawana kadi ya NHIF inabidi kugaramika kutoka pesa kimfuko, na hiyo inakuwa between 6,000 to 10,000 every session. So kwa wiki unapata ametumia between 10 to 20,000 kwa only dialysis sessions. Muthoni augĩte tondũ mũrimũ wa higo nĩũkoretwo ũkĩgũmĩra andũ aingĩ, thirikari yagĩrĩire gũka na mũbango wa gũteithĩrĩria arwaru a higo kũrĩha gĩcunjĩ kĩa ndawa ciao, amu marabatara kunyua ndawa ici mũtũrĩre-inĩ wao wothe matagũtiganĩria, na nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.